Kaunti ya Kitui eng'etheirwo nĩ thigithigi ya mũgomo wa aruti wĩra ake thutha wa kĩama gĩa kũrũmbũyania na aruti wĩra gũkũ Kitui kũhe thirikari ya Charles Ngilu mũkana wa thikũ 7 ĩkorwo ĩmarĩhĩte mĩcara yao ya mweri wa gatandatũ. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Benjamin Munyaro arauga wona makorwo matahetwo mĩcara yao nũthithio nĩ gĩthira matigũkorwo na wĩki o tiga kũgomera wĩra na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ ya gavana. All other counties wamelipa pesa na tukiulizwa upande huu tunaambiwa ya kwamba ati kuna supplementary budget haijapitishwa na county assembly, mambo mengi yale tunaambiwa. Wabici ya mwandĩki wa kaunti nĩ ĩcũngĩte mũhera kumana na gũcerithĩrio kwa mĩcara ya arĩa mamatũngatagĩra na kũmahoya kũgĩa na wetereri bajeti nini ĩhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno, no aruti wĩra aya maugĩte maya nĩ matũhũhũ mategũthikĩrĩria. No wabici ya gavana ĩkĩhocio wongereru wa bajeti nini kwa kũhetũkio kiumia kĩmwe kĩhetũku. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kitui Peter Kilonzo atarĩirie ungumania nĩguo kĩhumo gĩa gũcerithĩrio kwa mĩcara ĩno. Na kama mishahara imepangwa vya miezi 12, bajeti ya ziada haiwezi kuongeza ama kupunguza mishahara, inakuwa pale. Rĩrĩ tirita rĩa mbere aruti wĩra a kaunti ĩno marekora gĩthagathago-inĩ gĩa gũcerithĩrio mĩcara, rĩu makĩenda gavana Ngilu amahe gĩtũmi gĩkinyanĩru angĩkorwo no maregerie mĩrũgamo yao. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.